Ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa ndemu Elbagon kaunti-inĩ ya Nakuru yakĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ya gũteithĩrĩria aikari na mĩhang'o ya ũrĩmi, na nĩyo Bethi wa Ngũi, nyina wa ciana ithatũ, eyũragĩire na mwana wake ũmwe thutha wa kwĩikia na ciana ciake igĩrĩ iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 3 na ũmwe kũhonoka mũtino-inĩ ũcio. Nyina wa Wangũi oigĩte thikũ-inĩ ciake cia marigĩrĩrio aronekaga akĩgirĩka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre kũmũritũhĩra na arakoretwo acokereria mũciĩ kuma kwa mũthuriwe kaunti-inĩ ya Kakamega. Mwana ũcio wakwa tũratigania nake rũcinĩ twĩna ngoro njega na tũraiguanĩra nake kwahĩri wega, na ngĩcoka ta kĩndũ mathaa ma thaa 8:30 ũguo nĩguo ndĩrakorire ndarĩ kuo, na ndĩrakĩũria njirani maratũra nĩ mona erekera na njĩra ĩyo ya reri. Rĩu kuma hau nĩ tũraigua harĩ mũthuri aramũkoria aikarĩte thĩ na twana na aramũria kaĩ ena thĩna ũrĩkũ, aramwĩra ndarĩ na thĩna na ndĩramũkorwo harĩa ndĩramũtigĩte nĩ hwarĩ. So nĩ ndĩrokire ndĩramũgeithia rĩngĩ, ndĩramũria kana hihi no akorwo na thĩna tũngĩteithania, tondũ kiugo kĩa mbere ndĩramũririe tũngĩteithania atĩa. Aranjĩra we ndarĩ na thĩna, okire o kũhurũka handũ hau. Nĩguo ndĩramũririe angĩkorwo aumĩte mwena ũrĩkũ. Aranjĩra aumĩte itũũra jirani rĩu Kasarani, twĩhaha ndemu Kasarani ya mbere. Kũringana na mũndũ ũrĩa ũrahonokirie mwana ũmwe, oigĩte araiguire kana kau gagĩkaya na nĩko kararĩ kana gatatũ ka mũtumia ũcio. No to harĩa andũ mokaga ũtukũ na motorbike gũtaha maĩ, ndĩreciria nĩo. Kĩndũ ta ndagĩka 10 gũthira ndĩranjia kũigua mwana ũrakaya, no ũcio nĩ araiguagwo nĩ mwana mũnene. Ndĩreciria hihi no ciana irahĩtũka igĩkĩrũaga. Ndĩrathikangĩrĩria nginya ihinda rĩa toro rĩrakinya, nĩguo ndaiguire mũkayo wa kana kanini akiuga mamunduta agĩtaga cũcũ wao. Ndĩroko haha ndĩ nyiki, ndĩrakora nĩ kana no karoneka guoko na mũtwe, no nao ndĩrahoire Ngai nginya ndĩragakinyĩra guoko to kararĩ harĩa ũguo, na ndĩragĩkaruta na ndĩrathiĩ kwa neighbor, ndĩraheo nguo na ndĩraheo ũteithio wa gũgatwara, ndĩragatwara nginya kwa cũcũ wao Kasarani. Nĩ atiga twana twĩrĩ, kamwe ke standard 8 na kwa kangĩ gatingĩrĩte natharĩ tondũ kena mĩaka 3 na mĩeri 4. Mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Elbagon, nako kana karĩa karahonokirio gathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.